ile mutumia ucio waku yagiire muthuri ucio waku wari na undu mwega muno ona ndwamuhuraga nawe mutumia niwamwathikagira nimwendanite ona nikwamenyekanaga uguo no riu niutiganiirie mutumia ucio na ugathi kwi mutumia ungi ugakinaganiria muthuri ucio ugathi gwetha mutumia ungi uraigua makimeta sponsa maetu sponsa aietu maetha sponsa na sponsa ayaru timwanake sponsa timwanake sponsa ni athuri ene na acio nio marateng'ererwo marietwo sponsa atia kurutia sponsa arena sponsa amo sponsa maica ucio ni ngoma ngoma atuikite sponsa ngoma no atuike sponsa ago sponsa maica maku nawe iya ugathimo mwaki-ini wa tene na tene iganai na sponsa cokererai njira ya kiambiriria cokererai atumia anyu cokererai athuri anyu iganai na sponsa na tucukua na big daddy iganai nacio ni cikumunina cimithite cikanina ngoroba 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 ya ngoroba ikumi ininagwo ni tucuku ati ininagwo igathira biu mbeca ona ngikorwo na mbeca urugaga nacio gutheri mbeca icio no cinina ucio gukua witigire cokerera njira yaku ya magana iria ya kiambiriria na hau ni wari thayu maundu maria urahanda umenye maundu macio no mariumira na no marikura andu a banana andu ni marahanda mbembe kuri maracokia mbembe kuri marakuita mwihoko no wiraga makuri mundu wothe uhandite mbembe mbembe iyo no nginya igukura ni tondu mbura ni kura uguo noguo kuri uria nakihandite mehia mehia macio no nginya marikura maundu macio weka maundu macio muthi weka no nginya marikura na no nginya makamenyekana na monekane wasiwasi ati maundu maya nimo ekaga wamekagira nduma-ini no nginya ciana ciaku ni cikamenya ati ni ukoragwo na mutumia ungi ciana ciaku ni cikamenya ati wee ni ukoragwo na muthuri ungi macio maundu wikagira nduma-ini wirire no tigane namo ucokerere ngai na hau ni wae na thayu ngai atiganagiria andu niki andu maugaga ngai ni amatiganagiria ati nao makauga gutiri ngai maretikira ngai ingi no bibilia irauga thiini wa ibuku ria Isaia ati kiria gitigithanagia mundu na ngai no mehia mehia nimo matihithũkanĩria mũndũ na ngai no ngai augaga tũngĩĩria tũcokerere ngai ngai nĩ atũiguaga tũngĩtigana na waganu ngai nĩ aheragia rũthingo rũrĩa rũtigithũkania we na ngai no rũthingo rwa mehia ũngĩambũra rũthingo rũu no wone ngai noguo niguo aingĩ metĩkagia magatũra makiugaga gũtirĩ ngai nĩ tondũ mũtiga matigara na mehia ũugaga gũtirĩ ngai ũthi na mbere na wĩhia ũthi na mbere na ũmaramari ũthi na mbere na ũnyui ũthi na mbere na kũragana na kwĩhia kwĩrirĩria kĩndũ kĩa mũndũ ũngĩ ũkauga gũtirĩ ngai nĩguo ũthi na mbere na gwĩka maũndũ maku ĩyo nĩ nyoka ũrarera na nyoka ĩyo no ĩkũrũma na mũcara wa mehia nĩ mwaki wa tene na tene gĩkuo tikio mũico no ũkorwo ũkiuga atĩrĩrĩ atĩ gĩkuo nĩkio mũico no mũcara wa mehia nĩ mwaki wa tene na tene tũkaba kwĩrira na gũcokerera ngai andũ a banana nĩ tondũ ihinda nĩ rĩkinyĩrĩirie gũcoka ihinda nĩ rĩkinyu rĩa jesu kristo gũcoka ihinda nĩ ikinyu rĩa kwĩrira na gũcokerera ngai twĩ matukũ-inĩ ma mũthia
kuwa aumire mwana wa Ngai nikae mwana wa Ngai nikabila rashaka na wakata mwanchi akiwa aogu mwana kia mata na huweka shaka Yesu ndari ya hamania aumire mwana wa kuwa na mwana ya waka tukunia kwa huweka na mwana wa wakato na mwana ya liokire Shuga ile shule alivyo atende wako kukoge ama pia maheni yuko kage akimare tatizo so amaheni inoera idara kwetu maheni ni maiki wote atimukita Jehova wa nini kwetu maheni mekodo huobe maodo maya mwana Yesu alivyo macho mwana ni maiki pe yuko kera to mwana atatatu tutata yashoka Ano wogire ne ashoka, ne ashoka. Daria ana mia, na kigogo yake. Kigogo yake kitikarara hiyo. Kigogo yake ukubwana. Adino mariye kigona hejeshe. Mode na yote. Aujani akaro na magete age korogama. Tore raira ugire, raira na akaro na magete na age korogama. Isso é sua sia modo, não se nem mora com a modo, não mora com a cai, não se nem mora com a má. Quando a cai, não se nem mora com a má. Ah, que colonia diria? Aqui o gá. O não é o meu, o que está? O tal de berro que está lá. O que está com ele lá? Lava tigana na lava nu, a tua banana. O que te chocará lá em cai, a pindia, a nuri. Weka tushoke magoma ni majira Toa ee jai na nina watu iguwa Weta do jeso newe sila ya matine Yesu wakira mutumi ya Mosa Maria Ida nile loka na ida nile kinyete Maria mukata mutaka akorobu kihoya Ate ise mwadi kuhoya agaishi ili maine Mwadi ya Jerusalem watani kukwe gai Yesu wakiuga hivyo nalekinyu, na nalekinyu leu. Weya mutagadi kuhoya la ine maine, tana mugadi kuhoya la Jerusalemu, ato mukiwa kune kukwe gai. Weta ado gainera ho. Gainera ho, na gainema, na yama yada kuona gai, na angine maigire la haine. Wetire kodo utai ya kare. Ya wazi ine maine, okiuga sababu ya gai wa kerenya ga, gai wa kerenya ga. Enya wakikeje wawone ga, negu wakihoro Ugi waga iwaku ni wakua Kari ya kodogu ya vee Tia haiko enyo Chokara na haikai Weta mwota ya jesu Weta ya kuhigila wa matiwa matine Mwoto hako heri haa Ate aoka Aoka kere nyara Unikuwa kakoha ya Ate nitadu kunikuwa kwena wagai Kari ya kari kaugeta nini ya kia Ake koro kari ya kenya Kari ya kenya haa